Thank you muno mwirori wa mitambo ya nikio kiigaga ni tuoka ringi gitumi kia njuga ni tuoka ringi ni tondu ni twacoka twina Bishop Kamau kuhiri turari haha na mutungatiri Bishop Kamau na turaria uhoro wa maundu maria manene Ngai aneka na mutungatiri ni aturutira agitwira ati tutige gwitanga muno ria turathi mbere-ini ya Ngai wakoraga ni ugirikire muno no urabatara okuga o kaundu kamwe tu kana undu umwe tu munene Ngai aneka nigetha nawe ucoke umutarire maundu maku mari urabatara nigetha akuhingirie actually ni mandiko maugaga Ngai ni endete kuganwo muno na njira nene guko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga tugaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wathi iho ria turakuhoya muthenya wa umuthi turakuhoya o tu subscribe tu okuhinya ritwa riu riu nituike subscribed na Ngai witu ni agukurathima ucoke tuhinyire ngengere ya notification bell ucoke twandikire thamaji hau thi na ucoke utushare video citu na Ngai ni egugwika wega tumutamburite na njira nene tondu tigane we tutingire haha na ni atumite tukorwo twiho itekwenda gute mathaa kana gute mahinda kwenda mutungatiri akugeithie tu wona arikia gukugeithia tuthie direct ginya kwi ibada itu ya muthenya wa umuthi karibu sana mutungatiri na ni wathera muno thank you muno wina gathuti kega thank you muno na ni wathera muno amen na reke gikora ungigwa gikora we mutheru na tuthuti turia twaraithi ni ndikaine karibu sana asante weigwe we mucie no weka wega muno ni kunjerera Ngai witu agwike wega amen no watuhire kihunjio kiega muno hindi wengi kiegana gia kirathimo na mutumia murata wakwa wi kuria Oxford ahurire thimu akinjira nie mawiko maria Ngai aneka manene umandike karatathi-ini nigetha ndimagwetage ndarikia kumagweta riu ngahe Ngai mathina makwa karibu sana asante yes na nie ndina ngatho muthi ni tondu akigutuhe mweke urita ringi amen guko twi haha mitambo-ini itu na nigetha twina mbere kugayana yes mugate turogire niguo mugate wa roho ari gukiugo kia Ngai uguo ndina ngatho ni undu wa Ngai tuthie mwiroreri witu nyambe ndimugeithie mwiroreri witu haria hothe ari na njuge Ngai wa muoyo murathime amen na ni twamukaribisha o ringi ihinda ri Ngai atuhe ringi tuke tugayane mugate wa roho mutheru amen ari kio kiugo kia Ngai tuthie tugiukuranagia o mundu na uria ungi haria hothe ari tugituonganirira hinya na tuhote kurugamia o mundu tuhote guthie twi hamwe uguo ndina ngatho nani amen na Ngai amarathime muno amen asante tuthie tugiukiranagia icio ni ciugo iria wauga ni tondu kuri aria magwite ni marabatara gukirina na ni kuri ona aria mokirite na ni marabatara kumirio nigetha matikagwe icio ni ciugo njega muno cia kirathimo amen karibu sana asante igwe mucie na ni jio muthi no nginya ukorwo no waturehera mugate niguo wiho wa muoyo mugate wa muoyo yes okay na ni wahugu turamerete ndamerie njitagwo Bishop Kamau na ndungataga na kanitha wa Emmanuel Church haria Kajiado ni wega turaugire namba ngari na namba ni wega kumenyekaga riu muthe tutegute mahinda tukwamba tucokerie Ngai ngatho amen ni tondu ni atuhe mweke ungi ke tucokie ngatho hari Ngai amen baba thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo amen ni twagutia muno Ngai ni twakwambararia ithe waria mari muoyo gitumi Jehova Ngai uni mweke ungi watuhe wa guka tugomane na andu aku Ngai tugomane na maroho mao na ngoro ciao ni twagucokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya wega waku mwathani Jesu Kristo ukorwo hamwe na ithwe na nigetha kugerera wega-ini waku Jesu tuhote kumenya tuhote gukwenda na tuhote gukurumirira nginya gukinya mucie wa matu-ini amen thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 uguo muthenya wa muthi Ngai na tuhaririirie na ni kuri no ndu Ngai akoretwo akiruta kuma gutigana no ndu cio niguo ingienda tugayane twi hamwe na mwiroreri witu na ningienda mwiroreri witu haria hothe ari agie na kumenya umuthi tuoka kuga atiriri ni tutige kurora unene wa uritu ria turagerera
nĩ tũtige gũka kũrora ũnene wa thĩna ũrĩa tũragerera no tũrore hinya wa ũrĩa ũkũnina thĩna ũcio. Tauga atĩa? Tũtige kũrora moritũ kana ũnene wa mathĩna marĩa tũragerera, nĩguo tũrore ũrĩa ũgũka kũnina ũnene hinya wa ũrĩa ũroka kũnina ũnene ũyũ wa thĩna ũyũ. Ũnene wa thĩna ũyũ. Yes. Tondũ hĩndĩ Ngai akoretwo akĩndungatĩra rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe menyete ndungata ya Ngai. Mũndũ nĩ harĩ handũ hakinyire agĩkuama nĩ ũndũ wa kũroraga ũnene wa mũrimũ ũrĩa arwarĩte. Waigua nĩ cancer ũkona ũnene wa mũrimũ ũcio. Waigua nĩ cukari ũkona ũnene wa mũrimũ ũcio. Waigua wĩna asthma ũkona ũnene wa ũndũ ũrĩa. Ũkariganĩrwo kũrora hinya wa ũrĩa ũninaga kĩrĩma kĩu. Rĩu tuoka nĩgetha mwĩroreri witũ tũmũgarũre, rĩu atige kũrora ũnene wa ũndũ ũrĩa wamũkomeire. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ, arore ũrĩa ũngĩeheria hinya wa mũndũ ũretana handũ akauga atĩrĩrĩ nĩ ngũgũkĩrĩria. Amen. Rĩu tũrenda macenjie ngoro na meciria na maroho mao, matige kũrora mwena wa ũrĩa mararorete. Niĩ nĩ ndarĩirwo nĩ thĩna, ciana ciakwa nĩ ciahurunjũkire, mũciĩ wakwa nĩ wagire thayũ, no kona ũndũ ũcio wĩ mũnene mũno. Tũtigane na ũguo, twĩhũgũre mwena ũyũ ũngĩ. He mũgambo ũretana ũkauga atĩrĩrĩ ũkawe ũritũhĩirwo nĩ mũrigo ũyũ nawe ũrathumbũka nĩ ngũkwaũra. Amen. Ũguo mwena ũyũ he mũgambo wĩtanaga no matirĩ maraũhũgũkĩra kũrora mũgambo ũyũ ũretana, marorete o thĩna ũrĩa ũramagia. Ngwĩciria mwĩroreri witũ nĩ anyita harĩa twagera. Tuoka topic itũ na thimu itũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu tũtige kũrora mũno marĩa tũragera ũnene wamo, no twĩhũgũre mwena ũyũ ũngĩ. He mũgambo ũretana ũrauga atĩrĩrĩ ũkawe mũritũhĩre, we ũkuĩte mĩrigo mĩritũ na we ũrathumbũka na nĩ ngũkwaũra. Nĩtwenda tũgarũranie. Amen. Ũguo kiugo gitũ kĩa mbere ndagĩka iria Ngai atũgaĩire, nĩ ngwenda tũthomere kiugo gĩ ibuku-inĩ rĩa Mathayo nĩ 11. Mathayo 11 kũruti harĩa mũhari wa 28 gũikũrũka nginya mũhari wa 29. Ĩrauga atĩrĩrĩ 28. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Yes. Oyai icoki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute na niĩ nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, na nĩ mũkuona ũhurũko. Cokera kiugo kĩu. Cokera hothe 28. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Ũkai inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũkũhurũkia. Na nĩ ngũmũhurũkia. Ũguo rĩ, mwĩrore witũ tũramwĩra atĩrĩrĩ, he mũrigo mũritũ wa mũrimũ wa cukari akuire na nĩ ũmũritũhĩire. Ũngĩ nĩ akuire mũrigo wa mũrimũ wĩtagwo cancer. Ũngĩ nĩ akuĩte mũrigo mũritũ wa kwaga wĩra. Ũngĩ nĩ akuĩte mũrigo mũritũ wa mbara cia mũciĩ. Ũngĩ nĩ akuĩte mũrigo mũritũ atũraga athiaga gũthambio thakame ihinda na rĩrĩa rĩngĩ. Ũngĩ nĩ akuithirio mũrigo mũritũ nĩ higo irathambio. No rĩrĩ mũndũ ũyũ hĩndĩ akuithirio mũrigo ũyũ rĩ, kana mwĩroreri witũ hĩndĩ wakuire mũrigo ũyũ rĩ, nĩ ũrorire mũno no kona ũrĩa wĩ mũritũ na ũrĩa wĩ mũnene. No ndoka kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, mwena ũyũ ũngĩ rĩ, hena mũndũ ũretana akauga atĩa, tamũcokerera hau 28. Ũkai ndenda ũmũthomere aigue mũgambo ũretana. Kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩwaigua he mũgambo ũretana, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũnogetio nĩ gũkua cukari. Nĩguo. Ũkai kũrĩ niĩ
inyuĩ mũnogetio nĩ gũkua kansa. Oh yeah. Ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũnogete nĩ gũkua HIV. Ĩĩ nĩguo. Ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũnogete. Ũguo ena ngurubu ararĩria mũndũ naigua nĩ nogire. Mũndũ ũritũhĩirwo nĩ mũrigo. Ũndũ nĩ ũndegwa niĩ nĩ mũrigo harĩ niĩ. Cukari nĩ wanduĩkĩire mũrigo. Pressure nĩ yanduĩkĩire mũrigo. Wagi ũyũ nĩ wanduĩkĩire mũrigo. Mbara ici cia ũtũũro nĩ ituĩkire mũrigo. Gĩconoko gĩkĩ nĩ kĩnduĩkĩire mũrigo. Ũguo hena mũndũ ũretana akauga ũka kũrĩ niĩ nĩ ũkinyĩte kũigua nĩ wanoga. Ũguo mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩrĩ na waiya gũkorwo wĩna ũndũ ũraigua nĩ ũkũnogetie rĩ, he mũgambo ũragwĩta. Rĩu tuoka gũcaria tũtige kũrora mũrigo ũyũ, ũmũthĩ tũgarũrũke, tũcokerere ũtũrore na tũhũgũke, twĩte tũthi harĩ ũyũ ũratwĩra ũka nĩ ũraigua nĩ nogire. Yes. Hau nĩho tũrĩ. Hau nĩho tũrĩ. Na akauga atĩa ũcio ũrauga nĩ ngũkũhurũkia. Yes. Ũguo ndingĩanoga na ndingĩatinda njũthĩrĩirie mũrigo ũyũ rĩngĩ. Aca. Tondũ nĩ nderwo atĩrĩrĩ nĩ ngũkũhurũkia. Nĩ ngũkũhurũkia. Ingĩgũkorwo kuĩte ikũnia rĩa mbembe rĩ, ngwĩre reke ngũhurũkie. Rĩu we ndũbatiĩ kũnoga rĩngĩ. Aca. Niĩ nĩ niĩ ndakua. Ĩĩ nĩguo. Ikũnia rĩrĩa rĩa mbembe. Ĩĩ nĩguo. Ũguo we ũbatiĩ ũhumũke na niĩ rĩu ngue. Nawe ũkue. Nake haha rĩ, Kristo eho na niwe watũmirwo nĩ ithe. Nĩ ũhoro wa. Na nĩ harĩrĩirie. Arenda rĩu mũrekerie ũritũ ũyũ. We ũhũmũke. We ũhũmũke. Mũnengere mbara ĩno. We ũhũmũke. Yes. Nĩkĩo na nĩ ngũkũhurũkia. Amen. Agathi na mbere na kuga. Ĩĩ nĩguo. Hakauga atĩrĩrĩ, oyai icoki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute na niĩ. Ũcoke woe icoki rĩake, woe ũtungata wake, woe wĩra wake, woe mũthiĩre wake, woe mũikarĩre wake. Nĩ ũhoro wa ma. Nona ũguo nĩ arakwĩra akue mũrigo we wanjie gwĩka take. Ũguo mũcenjanie. Ĩĩ tũcenjanie. We akue mĩrigo Tanjĩra. na mathumbũka maku. Tanjĩra. Nawe woe ũguo ekaga rĩ, wĩnyihia wake rĩ, wĩnyihagie tuo take. Tanjĩra. Wathĩki wake rĩ, we wanji gwathĩka tutake. Rĩu we nĩwe wĩ mwĩroreri, we nĩwe ũkũrora mũrigo ũyũ wa kansa gũkua rĩ na kũnengera Kristo anguĩre rĩ, njoke niĩ njoe kwĩnyihia gwa Kristo ndĩnyihie tu. Ũguo noguo ũndũ ũrĩa ndĩrendwo. Ndĩmone mathĩna makwa mothe, iconoko ciakwa ciothe akuo. Nĩ ũhoro wa ma. Niĩ kĩrĩa arenda njoe tu nĩ icoki rĩake na kwĩnyihia gwake na gwathĩka gwake. Kĩu nĩkĩo arandigĩra. Ĩĩ nĩguo. Ũguo ndoka tũcenjanie we ũrĩa mwĩroreri harĩa arĩ ũraigua nĩ nogetio nĩ ũndũ ũyũ. Ũguo harĩa marĩ ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, tanjia kũrora mwĩroreri witũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũtuĩkĩte mũrigo, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũrona nĩ ũkũnogirie mũno, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũrona nĩ ũtuĩkĩte ithumbũka rĩaku mwĩroreri. Kristo arakwĩra mũcenjanie rĩu, ũmũnengere macio nake akũnengere ũhũthũ wake na akũnengere wĩnyihia wake na ũhoreri wake. Ũguo we ũtũũro ũcenjio. Ũguo hena mũgambo ndĩrenda mamenye, tũtige gũtinda tũrorete kĩrĩma kĩa ũritũ, tũrore ũyũ ũretana. Ũyũ nĩwe Kristo na nĩwe mwana wa Ngai, na nĩkĩo mire nĩ ngwenda ũrore we harĩa umĩte gĩcagi gĩa kwanyu ũgĩũka haha. Nowe Jesu nĩ ngwenda ũrore kilomita iria ũkĩte kuma igũrũ gwa ithe gũka nginya thĩ no gethokia kuwe mũrigo waku. Nĩ ngwenda ũthime nĩ kwĩrutĩra kilomita icio nĩ cigana agĩũka gũkua mũrigo, agĩũka gũkua ithumbũka. Twacoka twahũgũka he ũcio ũratwĩta rĩ, nĩ tũthiĩ kiugo gĩa kerĩ tũmuone agĩkua mũrigo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 5 tondũ nĩ etana na nĩ auga ũrĩa ũritũhĩirwo rĩ na mũrigo ũyũ nĩ ũmũritũhĩire rĩ, reke ũka ngwaũre. Reke tũmuone Luka 5 harĩa mũhari wa 4 na wa 5. Tũthomere. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nake arĩkia kwaria akĩra Simoni atĩrĩ, twara gatarũ na kũrĩa ndĩa-inĩ harĩa hariku, mũcoke mũrekie ngara cianyu mũtege thamaki. Nake Simeoni akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũraire tũgĩtega ũtukũ wothe na gũtirĩ kĩndũ twĩnyitĩire. No ũngĩkiuga ũguo rĩ, nĩ ngũikia ngara
ithatũ kauga atĩrĩ ũguo rĩ ũgĩũka haha rĩ Kristo auga atĩrĩrĩ ũkawe ũkuĩte mũrigo na nĩ ũkũritũhĩire nake haha twĩna ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Simeon gwathiĩte atĩa tacokera mũthikĩrĩria witũ harĩa arĩ anyite kwambĩrĩria 4 tuone kana we Simon nĩ ekũigua mũgambo ũyũ ũrauga ũkawe tũrambia 4 ĩrauga atĩrĩrĩ nake arĩkia kwaria akĩra Simoni atĩrĩ twara gatarũ na kũrĩa ndia-inĩ harĩa hariku ũguo rĩ Jesũ arĩkia kwarĩria kĩrĩndĩ rĩ akĩra Simeoni atĩrĩrĩ gatarũ gaka rĩ ta twara na kũrĩa ndia-inĩ harĩa hariku twara ndia-inĩ harĩa hariku no ũyũ ũrera Simeoni atware gatarũ ndia-inĩ kũrĩa kũriku rĩ nĩwe wauga atĩrĩrĩ ũkawe wĩna ũndũ ũkũritũhĩire nĩngũkũhurũkia nĩngũkwaũra ũkawe wĩna ũndũ ũkũremete nĩngũgũteithia nĩ akora rĩu Simeoni amwĩra atĩa twara gatarũ gaka ndia-inĩ harĩa hariku nĩ tũthi na mbere amwĩra atware rĩu tũrathoma 5 itiguo ndĩra tũrĩkia hau 4 wega 4 rauga atĩrĩ mũcoke mũrekie ngara cianyu mũtege thamaki na mũcoke mwatwara ndia-inĩ harĩa hariku rĩ mũrekie ngara cianyu rĩu mũtege thamaki ũguo rĩ ũyũ wauga ũkawe wĩna ũndũ ũkũritũhĩire rĩ nĩ akora Simeoni na twarithia gatarũ gaka harĩa hariku ndia-inĩ na ũrekie ngara yaku ũtege thamaki Simeoni mwĩrire atĩa mumararanĩria na ũrĩa wĩna mũgambo ũrĩa ũrauga ũkagwaure Simoni akĩmwĩra atĩ rĩu tũthome 6 5 nake Simoni akĩmwĩra atĩrĩ mwathani tũraire tũgĩtega ũtukũ wothe na gũtirĩ kĩndũ twĩnyitĩire abokinyi hau ũguo nĩ acamania na mũndũ mũritũhĩre ũcio wauga atĩrĩrĩ ũkawe wĩna ũndũ ũkũritũhĩire na nĩngũkwaũra nĩ agĩcamania na ũmwe nĩguo Simoni ararĩte ũtukũ mũgima ndakwĩra na ndanyite kĩndũ ũguo nĩ acikora mũndũ mũritũhĩre nĩkĩo tũrera mwĩroreria atĩrĩrĩ nake no korwo aigire wĩra no harĩa aigire wĩra rĩ nginya thaa ici nĩ thaa 10 ĩrorire nderanyitia kĩndũ ena gatuka handũ ndanyitagia nĩ ahingũrire biacara handũ ndanyitagia nona ũguo nĩ mũritũhĩre tondũ na Simoni nĩ ararĩte ũtukũ mũgima agĩtega na ndanyite kĩndũ kwĩ ũngĩ nĩ athire gũthoma ndanyitaga kĩndũ ũguo araraga aikarĩte thĩ no ndarĩ kĩndũ aranyita ũyũ nĩ ũngĩ nĩ aritũhĩre ũyũ nĩ ũngĩ nĩ arigĩire mũrimũ ageranĩtie naguo ũtukũ mũgima no nĩ waregire kuma mwĩrĩ-inĩ ageretie thibitarĩ ciothe mandagĩtarĩ mothe na nĩ waregire kuma nyama-inĩ nĩ waregire kuma thakame-inĩ yake ũguo nĩ ageranĩtie na gũkarema hau nĩho ndĩrenda tuone ta Simeoni nĩ ageretie ũtukũ mũgima gũtega no ndanyite kĩndũ nakĩo nĩ mũndũ ũthiĩte thibitarĩ agathiĩ nginya thĩ ya nja na ndanyitie kũhona ũyũ nĩ mũndũ ũgeranĩtie na mũciĩ wake na ndanyitie thayũ ũyũ nĩ mũndũ ũgeranĩtie mwĩroreri witũ na kũgeria gwĩcokanĩrĩria agĩe kĩndũ na ndanyitie kĩndũ mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩrĩ tuoka gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgeretie kũnyitia kũhona gwaku na ndũrĩ ũrona nĩ ũgeretie kũnyitia mũciĩ wĩna gĩkeno na ndũrĩ ũrona nĩ ũgeretie kũnyitia ũtonga waku na ndũrĩ ũrona nginya ũgakinya kũhoma na ũkanoga ta Simoni ũguo nake mũgambo ũyũ ũngĩ abotige kũrora nĩ ndaigire wĩra na ndianyitirie tiga kũrora nĩ ndageririe gũthoma na ndionire wĩra tondũ nĩ athire university na agĩthoma no ndonire wĩra ũguo ndanyitirie thutha wa mĩaka 4 ndanyitirie wĩra thutha wa mĩaka 3 ya kũiga biacara ndanyitirie kĩndũ ũguo mũndũ ũyũ nĩ tũramuona nĩ anoga nĩ ahũma tondũ nĩ ageria na nĩ gwakinya mũico nĩwe woka kwarĩrio nĩ mũgambo harĩa akerwo atĩrĩrĩ tiga ũkawe ugeretie ukanoga nĩ ngũkũhurũkia reke tũigue kana Simeoni nĩ ahurũkirio nĩ ũcio retana rĩu tũrathoma ithathatũ thoma na rĩrĩ rĩrĩa mekire ũguo amerire makinya thamaki njokere na rĩrĩ
rĩrĩa mekire ũguo amerire makinyita thamaki nyingĩ mũno o nginya ngara cia wĩkĩenda gũtuĩka ũguo orĩ ũtukũ mũgima matianyitĩte no merwo ũguo nĩ ũyũ ũraria eharia mũgambo wake tũraigua kiuga ũkabe ũritũhĩirwo rĩ hĩndĩ Simon etĩkĩrire ngũthi he ũcio retana na akĩmũthikĩrĩria o hau agĩte o hau atanyitĩirie nĩ ateithirio mũrigo ũcio na akĩnyitia ũguo ndoka kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ wona maigua mũgambo ũyũ ũretana matige kũrora ũnene wa marĩa magereire marore ũyũ ũretana tondũ Simeon nĩ aritũhĩirwo ũtukũ mũgima nginya akaumĩra na akanoga no hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩrire ndungata ya Ngai kũrora ũyũ ũretana etĩkĩra kũmũhũgũkĩra agĩtiga kũrora ũtukũ mũgima rĩu akĩrora ũyũ ũramwarĩria nĩ ategire nginya ngara rũgĩtuĩka na ũkĩmwĩrora twamwĩra atĩrĩrĩ atiga kũrora cukari ũmũthiĩte mĩaka 10 rĩ arore ũyũ ũramwarĩria cukari ũyũ nĩ ũgũthira ariko Simeon nĩ ategire ũyũ wagĩte wĩra mĩaka 5 kuma hĩndĩ arĩkiri gũthoma akageria na gũkariga atiga kũrora na atige kumbũra nĩ ndagire wĩra arore ũyũ ũramwĩra ũkangũhũrũke acoke he Kristo no ekũnyita to Simeon nĩguo ekire ũguo tuoka kũmera rĩu matige kũrora ũnene wa marĩa magerete rĩu na ihinda rĩrĩa magereire na maira motukũ mũgima no marore rĩu ũyũ ũramarĩria tondũ ena anja na Simon nĩ amĩonire tũgĩthiĩ na kũrĩkĩrĩria ũguo tuoka tũrĩa mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ tuoka kũmwĩra rĩu atige kũrora thĩna ũyũ enaguo rora mũnini wa thĩna rora ũhoti ũrĩa arĩ naguo ũguo mahoya-inĩ ma mwĩroreri witũ tũrenda tũmwĩre atĩrĩrĩ atige kũhoya mahoya marorete ũnene wa thĩna no ahoe mahoya marorete ũhoti ũrĩa ũrĩ na Jesũ hau acenjie tũgĩthiĩ ũhoti ũyũ wĩna Jesũ rĩ nĩkĩ gĩatũma hĩndĩ ya Simeon arĩirio nĩ Jesũ onokorwo nĩ aritũhĩirwo rĩ na akanoga na akaumĩria ngara yake na akarũgamia boti yake rĩ aigua ũrĩa erirwo nĩ Kristo rĩ na acoka ũhoti-inĩ ũrĩa wĩna Jesũ rĩ nĩ gũtega ategire nyingĩ nginya rũgara rũgĩtuĩka o harĩa agĩte no honeire o thayũ ũyũ agĩte nĩ awonire gĩkeno gĩkĩ agĩte nĩ akĩonire reke tũrore ũhoti ũrĩa wĩna Jesũ umĩte ũhana atĩa na umĩte kũ nĩkĩo tũramũcũthĩrĩria thĩinĩ wa Mathayo 28 Mathayo 28 Matthew 28 turuti harĩa 18 irauga atĩrĩrĩ nake Jesũ akĩmakuhĩrĩria akĩmera atĩrĩ nĩhetwo ũhoti wothe kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ Jesũ akĩmakuhĩrĩria akĩmera atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩre inyuĩ mũritũhĩirwo nĩ mĩrigo mũke nĩ ngũmwaũra rĩ nĩhetwo rĩu ũhoti wothe wa igũrũ ona wa gũkũ thĩ ũyũ ũretana rĩ ũhoti wothe wa igũrũ na ũhoti wothe wa thĩ nĩwe ũhetwo nĩkĩo rĩu tuoka kũmera atĩrĩrĩ rĩu tiga kũrora unene wa mũrimũ unene wa thĩna ũka mwena ũyũ ũngĩ mwĩroreri witũ onoko mũrimũ nĩ onaga ta wĩ mũnene na nĩ onaga ta gũtindĩkĩte cũthĩrĩria Kristo Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa onetwo ũhoti wothe wa igũrũ na wa thĩ na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ ũka we ũritũhĩirwo wĩna mĩrigo nĩ ngũkwaũra mwĩroreri na nĩkĩo Simeon hĩndĩ aiguire mũgambo ũcio na agĩcoka he Kristo mũrigo ũrĩa warĩ wa ũtukũ mũgima wa gwetha na ndonaga wa gũcaria na ndagĩaga mũthenya ũcio nĩ waninirwo nĩ ũhetwo ũhoti wa thĩ na wa igũrũ ũguo tuoka gũcokia kanitha wa Ngai tondũ kanitha twĩnaguo nĩ ũhotomire mũno nĩ ũnogire mũno nĩ ũritũhĩirwo nĩ moririe Ngai twĩtire twanyiha twa fast twehũtia twetungumania na tũtirateithĩka tuoka kwĩra kanitha wa Ngai atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai nĩ ihinda rĩega matige kũrora marĩa ngereire Simeon nĩ arauga ũtukũ mũgima nĩ matige gũtara ũndũ ngereti mĩaka 5 ngereti mĩaka 10 mwena ũyũ nginya harĩ Kristo unetwo ũhoti wothe wa igũrũ na wa thĩ nĩgetha oke rĩu tũmũrore arĩ we ena hinya wathani wa thĩ na wa igũrũ wathani ũyũ wa Kristo rĩ nĩ ũrĩ hitho ĩmwe mũndũ wandĩkĩte ibuku rĩ mabuku marĩa mathomagwo thukuru rĩ ndungata ya Ngai tũkĩra mwĩroreri witũ rĩ ibuku rĩ rĩkoragwo rĩandĩkĩtwo hena all the rights are reserved by the author ũguo ndũngĩcenjia
ibuku riu ria riandikirwo ni mwene no akuheire rutha nake Kristo wathani uria koragwo hetwo ni Ngai ri Ngai uria waugire ugie ritho ri Jesu no we hetwo uhoti wa kuhutia ritho ri no nikiona akora ria Batimayo ritirona Jesu ni ahetwo uhoti wa kurithondeka rikona rione o tore mwandiki wa ibuku autha no akuheire rutha rwa gufuta kana kuongerera kana kuruta nake Jesu Kristo ndoka kwira mwiroreri wathani uria hetwo ni Ngai no we hetwo gucenjia Ngai uria ugire wakombire na mecia ni uri thiaga ungikorwo urahota guthie Jesu no hetwo rutha rwa guka kuhutia maguru macio majia guthie no ti mundu ngiohetwo undu ucio moko mau matangika undu Jesu no hetwo rutha ni Ngai wathani wa gwatha moko macio marute wira nikio rauga ni hetwo wathani wothe iguru na thi riu njuke kuri inywe nikio akora Simeon ni agire tondu ni muhe wathani wa gwatha undu uri remete mundu uthi na mbere Simeon ni anyitire kiugo gitu gia kana ni twamenya wathani uyu uretana ri wathani arutite ku ahetwo wathani wa thi na wa iguru oke hari mundu ucio kinyete kuona irima nigetha mundu atige korora irima arore o woka na wathani na Simeon hindi amurorire kirima no nikianyihire kiugo gitu kia mwiso gia kana ni tuone thini wa Mark ibuku ria Mariko 5 kuruti hare muhari wa 25 tuigwe ndungate nayo yahotire kurora igetiga kurora murigo ikirora uyu ukite na wathani thoma na ri yare mutumi watuire oiraga thakame miaka 12 na niathi nikete muno ona akahuthira mbeca nyingi akigeria guthondekwo ni madagitari aingi indi ndahonaga no gukiririria akiragiriria kwihiro no gukiririria akiragiriria kwihiro yes tondu ni aiguite uhoro wa Jesu akimuma na thutha ethini akimuma na thutha anduini akihutia nguo yake nake ekire uguo tondu eraga atiri ingihutio ona korwo no nguo ciake no hone yes agikati ahutia 22 irauga atiri na ihinda o riu thakame igitiga kura akigwa ahonio yes nake Jesu akigwa o rimwe oime ne hinya aumo ne hinya akihugura akiuria atiri nucio ahutia nguo ciakwa igwe mutumia onake ri mwiroreri witu no turariria ta muthomere ringi hau na ihenya ndeka iwe muyatigara turajiriria hau 25 rabiriria atiri hau mana Simoni yes ni akuritoheirwo na akaumeria neti na akanoga no acamani no uretana ri ni akuirwo murigo na kiria kwagite ni atega na kyo ni ungi mutumia ugo twari mutumia gatuthikiriria irauga atiriri na riri ni hari mutumia watuire oiraga thakame miaka 12 na ni athinikite muno ona akahuthira mbeca nyingi akigeria guthondekwo ni madagitari aingi indira honaga no gukiriria kiragiriria kwihirwo na kyo ni mwiroreri witu ni ageretie wira uyu no miaka 10 no guthukora thuka murimu ni ageretie guthie nginya nanja no kwihirira urehirira ono no gwekaga no gwehagirira no bia irathira no indo irathira no mutumia uyu ri hindira aiguire uhoro uyu uretana ri uyu rauga ukawe we na murigo muritu we urituhirwo ni gukwaura mwiroreri witu hinde mutumia ahugukeire mugambo ucio uhoro wa mugiete miaka 12 muthenya ucio ni kuma womire ni guthira wathirire uguo tuoka gukwira atiri mwiroreri witu the noyo uthiete naguo miaka 10 riu wirorere huguka tiga kuga miaka 10 ndageriri gukirema tuoka gukwira atiriri thini wari tore Jesu Kristo riu huguka he mugambo wocio hetwo wathani wathe na wa iguru arakwira riu uka ni ngukwaura Simeoni ni arituhirwo tuko mugima agatega thamaki kaga o nginya kanoga
akaumiria rugara rwake na akona ni akinya mwisho no hinde igwire mugambo gocio retana ri etikira kumukucoka na kuri we ri ucio hetwo wathani wathi na iguru amurire cokia agitega na akihuria mutumia onake mwiroreri witu ahana ringi uri ohana mucio kugiete miaka 10 wira ukugiete muno wathomire nduonaga wira nyugereti ciana igaruke ikarema mwire ni ukugire sukari mirimu ya mithemba ni ukinyete kuona ni ung'ang'anite twagutigana gukwira atiriri tiga kurora unene wa mathina macio riu he mugambo uragwita mutumia uyu ahoguka wa miaka 12 hau na hau muthenya ucio nugo murimu wake womire na ithu twakwira atiriri hogokira Kristo no mwihoke no mwitikie ucio hetwo wathani wathina wa iguru naguo hororia ukugiete hinda inene ni wathira ndagutigana ciugo icio ngikwira Ngai akurathime amen reke tuhoe tucokerie Ngai ngatho Ngai mwega Ngai muhokeku mutheru wa Israeli baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakwihoka muno na twagutia muno na ni undu wa wega waku mwathani witu Jesu Kristo riu ni twagutigira mwiroreri witu haria hothe amen ucio ronete irema cia mathina macia mirimu kwaga na guthinika riu ni wamwariria thiini wa roho mutheru wamwira atige kurora irema icio riu akwirorewe Kristo uyo hetwo wathani wathi na wa iguru o tore wagarureire Simeoni ihinda o tore wahoniri mutumia urite miaka 12 uromahonia haria hothe mari uromagarurira mahinda na undu wa hinya no hoti na wathani waku Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia amen asante icio ni ciugo cia kirathimo muno na no wega kurumagirira riria ndungata ya Ngai iraria tondu ndungata ya Ngai ikiaria ni huthagia nginya maundu muturire wa mundu through roho ria ahetwo ni Ngai tiga kurora mathina macio raria ati wage thayo wage kindirio urware pressure urware sukari tondu wa mathina mau uragerera roraga munini wamo uri ugiuka anine uri ugiuka na mandiko maugaga tika igwitigira oragi a mwiri niguo witigire ucio ungiuraga muoyo waku awikie jehanamu niguo tika gwitigira murimu ucio rwarite tika kumaka tika ikara na wasiwasi tamba witigire no make muno ni undu wa ucio ungihonia murimu ucio na niwe ithe witu Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega icio ni ciugo njega muno cia kirathimo na undu uria ungenagia muno wa Ngai hingo ciothe twakaga kahiga o kahiga na kiugo kia Ngai gitikuraga kiugo giki no kio gikaheanwo miaka ingi 200 yoka na gitigacenjia ta atiriri witigire ucio ukuhonokagia mathina-ini tia gwitigira mathina macio ragerera wagitigira mathina macio ragerera ri na nduretigira uria ukuhonokagia ri ni mathina magakuma hakuhi matingiuma Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega Ngai witu akurathime muno Bishop Kamau amen awike maundu mega weka wega muno ni guka na mutikariganirwo Bishop Kamau atungataga kuria Kajiado na kanitha wa Emmanuel Church Kajiado na ndirakwire hindi wengi agoro wi Kajiado Isinya njire yo yothe na no wagite gwa guthoma thie kwa Bishop Kamau nendete ageni na ageni ni aratake na ukenda kumenya horo makiria wa Bishop no thimo yake ukumuhurira na thimo yake ni 0715 79 69 65 69 0715 79 65 69 iyo ni namba ya Bishop na Bishop ndirakwira no ariukaga ringi na ringi ni tondu uhoro ucio mwega aheanaga tukoretwo twari uhoro wa ati nikiwe wahirwo ni Ngai riria wetikirie Bishop ro makundu kunene muno akahura ngari mwaki maguta makanyuikana niguo magiire goro agatiga biashara ciake ena biashara ingi nyingi na nene akona wega oke aikarire haha nigetha aheane uhoro ucio mwega ugukinyire we aguthare thina-ini aguthare murimu-ini akurute mogwati-ini maria ungikorwo magikugumira kana maria magwetereire nigetha mitego iro teirwo utegurirwo ni ithe witu uyu wi iguru uguo Bishop Ngai akurathime na ukage ringi na ringi guku ni mucii Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na ndingirigwo ni gukwira mitambo ya nikio kiigaga namba yayo ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime asanteni.